Nyarĩrĩ cia mũtambũrũko irĩma cia Nyandarua nĩ iria rĩa Oroborosat rĩrĩa nĩ rĩ ũraihu wa kilomita 43 gũthiũrũrũka na ũthaka warĩo umanaga na nyoni cia gũthamathama iria ciumaga mabũrũri-inĩ ma Rũraya hĩndĩ ĩrĩa rĩera rĩacenjia. Oroborosat ĩ ngumo ĩngĩ nene ya gũkorwo na hippopotamus, nĩ ĩrĩ thamaki na nĩ ĩrĩ kinya nyoni ciumaga Europe cigoka kwa ihinda cigakorwo cigũka Oroborosat. No ona gũkĩrĩ ũguo, iria rĩrĩ rĩng'etheirwo nĩ ũgwati wa kũhũa, thĩna ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kũingĩha gwa tĩri ũrĩa ũkuagwo nĩ kĩguũ kuma mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie, o ũndũ ũmwe na kĩguũ kĩrĩa kiumaga irĩma-inĩ cia Aberdare. Hii kitu ni matope mingi ndio imejaa hapa. Hiyo maji tu inaonekana hapa ni ile iko nyuma ile milima. Hiyo ndio haishangi, lakini hii ni matope tu ndio tunaona hapa. Hakuna maji hapa. Gwa kahinda gaka, dalili cionanĩtie ũnyihu wa maĩ na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ ũrĩa ũikaraga hũgũrũrũ-inĩ ciarĩo na kĩeha. Hii magugu imeleta shida. Maji ilikuwa imefika mpaka hapa, lakini kwa sababu ya magugu inazidi kunyonya maji yote. Sasa hata unaona vile ziwa inazidi kusonga huko ndani. Vile sisi unakaa hapa, imekuwa ni watu umetezeka kwa juu ya hii ziwa, kwa maana mfuko yetu yote ulikuwa wanakunya maji hapa na maji sasa imeisha. Aikari arĩa twaranĩirie nao maugĩte thengia ũteithio wa maĩ ma mahũthĩro na ma mahiũ mao, kũrĩ na andũ mategaga thamaki iria-inĩ rĩrĩ, ona gũtuĩka rĩu marauga atĩ iria rĩrĩ rĩngĩhũa no maritũhĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre. Ngeomba kama hii waziri Madam Kariuki achangie zizi marati a ng'ombe awache kukunya hii matope. Hii siwa ikitolewa hiyo nini, samaki iko hapa, itafaidi watu hapa. Iria rĩa Oroborosat rĩkoragwo rĩ mũciĩ wa nyoni makĩria ma mĩthemba 300 hamwe na nguũ, ũtonga ũrĩa ũtũmaga rĩtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi, no rĩu ũgwati ũrĩa ũrĩgũmĩire ũkĩrĩkana umĩte na kũhahamwo kwa ndere ciarĩo nĩ andũ arĩa megwatĩire icunjĩ cia mĩgũnda hakuhĩ narĩo, mũgarũ wa watho, ona thengia thirikari kũmarutĩra mĩkana. Hii ziwa iko na kiboko, hata nafikiri unaziona ndio zile pale, ile kakikundi unakoona pale, hizo ni kiboko. Na ikiwa ni viboko inaweza vuta watalii kabisa, ivute watalii, ndio ili hata sisi watu ambao tuko karibu na ziwa tuweze kufaidika kwa ile kazi ambayo tunaweza fanya. Hizo ndeke itakuwa hapa, itafaidi watu ya hapa, kwa sababu watalii wanaweza kuja kuangalia, apeana kibarua hapa. Tugerie ku promote tourism, ona mundu ni okaga nĩauma mucia oka gucera iria-inĩ akerorera na akaigua refreshite muno meciria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.